Gatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ na andũ magĩtwandĩkĩra Inoro. Good morning. This gender representation would have been cured by what is in Ekuru Okot's bill, proposing a male and a female for each constituency. Otherwise, if we wait for 2/3 during election, we will wait forever. Patrick Kuma, Nairobi. Gatho nyingi muno. The International Women's Day is not for women only. It's for the whole family. Men, women, youth, children, boys and girls, the vulnerable and marginalized groups. The woman takes the center stage because she gives all of them the motherly care and overall management. Gatho nyingi muno Wanjiku. Uyu akauga amudrauga hey tumia acio mena uge muingi muno ndini ha uraririirie cia BBI ngwĩciria nĩ harĩa radio-inĩ na makauga nĩ ũramatwarire wega muno. Ũcio ũngĩ akauga mama Michael Njenga na Ndĩritũ ndirĩ ndona mũtumia mũgĩ gũkĩra Nyokabi. I salute you madam. Gatho nyingi muno. My question, if women fight for gender equality, why do they have to make seats for themselves? Women rep seats. Think there should not be favorites. Kila mtu ang'ang'anie kiti bila kuangalia it's a man or a woman. Women rep seat pia makauga itolewe hivi karibuni. Ucio ũngĩ nakauga atumia mathie makeethere utongoria ni matige kwenda indo cia tũhũ. Na nĩ mũtumia ũrauga aretwo njeri. Tumuthie mũcaririe mutige gucaria cia tũhũ. Ona hena kĩũria ngũmongerera tondũ ithurano cia America ndiuka ũhoro wa ucio tũrauga wa mũndũrũme mũtumia nĩ ũkaga ho tondũ ndĩroni ona mĩaka ĩrĩa Njenga mena Professor Elizabeth Warren Warren Senator ena mĩaka 70 na Joe Biden gũcia 77 na mũthuri ũyũ wĩtagwo ena 78 ndĩronire rĩu gũkũ mũkiuga uhoro wa generation haria oithira ni miaka gatagati-inĩ ka miaka 70 na 78 au niho president na rĩu Trump ndakĩrĩ kuo thĩinĩ no waithira ta tũcokie ũro hanini no uma harĩ ũmemerekia nĩ warũgama gĩtĩ kĩa Mũrang'a ateti aya wanakorwo wĩnao experiences ciaku ciahanaga atĩa? No njuge wa mbere ndiarĩ experience njũru nĩ nyendete andũ mũno ũhoro ũcio wa gũtukana na andũ ni na gacuka na gatambaya sometimes ũhoro ũcio nĩ ũronire president athiĩte Chaka nĩ ũronaga kaũndũ ũguo araiguaga aramakorera irio ro ũguo gũtinda kũu thoko tũkĩrĩa marigũ ndakora mũndũ ũrendia iratũ tũkendangia ndakora mũndũ ũrendia ũcũrũ mũgagatu tũgaikara tũkanyua. That life is my best. Ngamumĩrĩra ũguo mwĩ kwanyu mwĩ mũhĩrĩga tũgatindania na inyuĩ okorwo nĩ cabaci atumia mekũrugaga ngaingĩra riko gwakorwo nĩ kũndũ kuma na mathiko kũrĩa andũ maikaraga na kũrĩa thutha makĩruga cai tũgathiĩ kũruga cai tũgĩkimaga irio. That is me in my heart. Ũcio nĩ ũndũ nyendete mũno kuma tene nginya hĩndĩ ya campaign nginya rĩu na gũthiĩ na mbere gũtinda na andũ acio kũmonia twĩikwo rĩu makauga struggle gũcoka kũrĩa marĩ aca Nyokabi akwĩra atĩrĩrĩ ainũka hwainĩ nĩ mũtumia nĩ ta rĩu rĩ nĩ tũrũaga mũno na mũhĩrĩga witũ nĩ wa Gaciku ndĩ Mũgaciku ndathiĩ kũrĩo rĩ thiaga ngeoha gĩtambaya na cuka ngamera nĩ tũkime akanjĩra aca wewe mũgeni we mũtongoria thiĩ kũrĩa ngamera aca niĩ ngũrĩte ngĩtaha maĩ ngĩenja ndũma niĩ ndanenja gĩthima ĩkoya gĩthima ngaingĩra na kũu ngarutaga ndoro nganeana na gũkũ igũrũ ngũrĩte nao rĩu rĩrĩa twĩ hau ũguo tũkĩrĩa story nao tũkĩruta mawĩra marĩa tũmenyerete rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo njiguaga ndĩ more comfortable na ndĩ more at home twari ndekĩra gĩtambaya makanduta ndekĩra cuka nĩ tũrenda kuona na gũkũ gũikaire nĩ tũrenda kuona nguo yaku rĩ tia gwĩkĩra raba ĩkĩra iratũ cia mĩthece ohane atumia arĩa angĩ rĩu monaga tarĩ urume itarĩ naguo nĩ marenda kũnjĩkĩra. So that experience was very good. No nĩ mamenyerete ateti a mbara no rume rĩu ndathiaga ngamera rĩu nĩ mũĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi atumia aitũ tũkwenda tũikare makanjĩra atĩ aria na hinya rumana marenda ũikanie ciugo fani nĩ gũcinũra aca tikũnjinwo no kũhutia atĩ ndamũhutia Jino gũtiari
gutiarĩ na njino ndukä kä atå kinyä tondå rä warugama gä tä kä arå må atumia arä angä gatagatä-inä ga inyuä ona atumia arä a tiga hihi mutumia okuma na hau menyerete gwika siasa ciena macindano marume wonaga akiumira kurumana na kwaria uru ri atumia aya angi no gukwirorera tuhe horo wari kima we ni tukui na ni turimi ni ukugacira no hari kaundu kamwe riu arume nio metagia icio woiga arume nio makwiraga ehe gutithiaga oguo ona wathie ngurubu-ini iria icokaga igakuoya kando nä hinya muno atumia manjitagia macuka to nä ndägäukire na gacuka ndärauga atumia nä karä thå atumia manjitagio gacuka twenda guikara tawe ndathiä thoko rä makanjira atä nä tå ragä a gä ko må no tå kä ruta wä ra å yå thiä twethere twobarå no arå nä magå ikaria makwa gå tithiaga guo ndå ngä å ka tå tige å guo rä u rä å ritå å riuma kå rä o arå as you said na nä å ä watuä ka woman rep it is a woman representing koguo rä ona må ndå rå me å cio rä a ndä rarä rä ria å horo wa må rä mi rä ndirä arä rä ria å rä mi wa atumia hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩthiĩ njarĩrĩrie ũhoro wa itũra kũreherwo maũndũ mangĩ mateithia rĩ ndathiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ rĩ ndirĩthiĩ kwarĩrĩria atumia atheri kana airĩtu atheri nĩ mũndũrũme na mũtumia na mũndũ wothe wĩ in the society koguo no ndĩramũbatara no rĩu rĩ ndingĩũka na ndereba mũtumia ngacoka siasa rĩ ndiũĩ ciĩkagwo tukũ niĩ mũthenya ndararaga gwakwa rĩu ngiũka rũcinĩ ngerwo ũrainũkire thaa cigana ngamera ndĩraumire kangĩma thaa ithano rĩu thaa ithano kwĩ mĩcemanio gĩũthi nĩ kĩarĩra kũndũ kũngĩ harĩ atumia angĩ mareka mĩcemanio ndikiuga kũrĩ atumia angĩ mareka mĩcemanio no ĩmĩingĩ o tukũ rĩ ngwĩciria nĩ arũme na rĩu ĩyo nĩyo style ĩrĩa andũ mamenyerire nĩkĩo ũrona tũkĩendekithia gũkorwo na atumia aingĩ participating gũkorwo na atumia aingĩ maratongoria nĩ mambe mathukio mũthĩ na rũciũ it won't be forever wona maikara harĩa rĩ nĩ tũrĩcenjia style ya gũtuĩka atĩrĩrĩ no nginya ũrĩka mĩcemanio tukũ tondũ ũhoro wa gwĩka mĩcemanio tukũ rĩ nĩguo ũrĩtũma rĩrĩa mũtumia wa Njenga ariuga nĩ egwĩtia gĩtĩ kĩa gavana rĩ mambĩrĩrie kũranwo tondũ arĩa ambĩrĩrie kũinũka thaa 8 thaa 10 nĩ tuĩke siasa nĩ ahingire thinacara siasa nĩ hingirwo thinacara mũtumia nĩ ainũkire na athia hingira ngũkũ na arugĩra Njenga gacai nĩ aiganĩra no style ĩrĩa ĩmenyeretio rĩ nĩ atĩ wĩ ũgĩcirie maũndũ nĩ wahinga rĩ kwĩ ngwambĩrĩria siasa ciatuĩka icamaga wega mũno tukũ ndiũ kana Njoka Biria gĩkĩte siasa cia mũthemba ũcio so kũringana na ũrĩa tũkĩte tũcagũrĩte atumia na tũmonete itĩ-inĩ no njuge niĩ nĩ ndakorire gwĩ softer niĩ kũrumwo ndarumirwo mũthenya wa nominations tweka ithurano cia nominations niĩ tondũ ndiarĩ na agents a kũigana rĩ ndathire gweterera results tondũ niĩ no ngĩrirwo nĩ arĩa megũthurithanagia twarĩtwo IEBC nĩ ĩragĩ participate njigue kura ciakwa ciuma cigana tondũ ndiahotire gũ collect ũrĩa mũndũ ahotaga gũ collect I didn't manage kũgĩa na agent in all 35 wards rĩu rĩ ndĩ kũu rĩ ndanĩrĩrwo kura ciakwa nĩ ciaingĩha rĩ cia mbere no cigĩũka kũringana na ũrĩa cioka cia mbere cigĩkĩanĩrĩrwo cia kĩgumo kĩanĩrĩrwo cia Kandara igĩũka ũguo cikĩanĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire imũndũ ingĩ ciũria atĩrĩrĩ aruta kũ kura cia mũthemba ũcio rĩu niĩ ndĩ hau na ndĩ na andũ atatũ tu my nephew na ndereba wakwa niĩ tũgĩikarĩte o hau tondũ gũtĩitathekagu rĩu rĩ nahe kamainis gakĩranaga nyamũ yakwa ya social media rĩu ngĩigua manjia kwĩrane naka nĩko karatũrumaga gaka so hĩndĩ ĩyo noguo ndonire anake manyumagaria nja makĩnumaga thiĩ na makĩnjĩta ciugo njũru mũno ndaiguire atĩ mauga atĩ nyanya nĩ ĩgandagia irio nĩ manjĩri rĩu nginya na mũndũrũme agĩkũruma rĩ akũrumaga na ũtumia waku nĩ wĩiguaga ona na gũkũ Kiambu hĩndĩ mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ĩyo ĩrĩ gakũrumwo arumagwo na ũtumia wake nĩ ndaiguire marakũrumwo marĩ a opponent nĩ andũ a rĩu aca no nĩ anake anini no tũcemanagia nao rĩu ngamũria rĩu arabu kanjĩra madam we are very sorry nĩ tũiguaga ũru mũno tũtikwenda gwitũ ndiũĩ kana no kwĩĩra andũ magĩ-support mũndũ rĩ nĩ mekaga ũrĩa wothe mangĩhota gũtiga mũndũ wao nĩ ahota rĩngĩ ona we ndũramenya andũ akure marerana na kũu so hau hĩndĩ ĩyo noguo ndarumirwo hĩndĩ ĩno ĩngĩ ngĩka campaign rĩ ndiagĩire thogothogo ndiagĩire thogothogo ndiarumirwo ndiaiguire hũũ ndirĩ handũ ingĩcaya tiga mũthenya ũcio rĩu ndakĩrumirwo biũ
na of course ni ndekiraga poster ciakwa ngatinda ngikira na ni mundu tawe uheire tubesa njira ke ngo printire tu poster ngatinda ngikira ikarara ikirutwo ngiuka rucini ngiera gwatiri madam guko ni ona nduroneka gutira meka ni urenda giti kana ndurenda he mundu werutire akihe tubesa ngikira ki billboard haria keno gitinda gigikirwo muthenya ungi gitinda gikirutwo riu tondu he the president athiaga round na karu karia riu ndaturirwo biu ni kugirio ku access mucemani uria woko ni president hindio niguo ndeuragia atiri Uhuru ni kari wa andu aigana ti wa andu othe you know but he was campaigning for his party members that is now after nominations na we ore wa independent ukona we muriire piu nduka access Uhuru ndirikanaga ona ni ndonaga andu angi magithaitha andu aria mara organize mucemani pike nyoneke twageragie nginya gwetha kanya Uhuru mbica na president ndungikona ndungitikirio gukinya hari ni urio hingiririo no ndiakihingagiririo tondu ndi mutumia bado ndahingagiririo ni undu wa logistics cia hindi iyo cia kiama toni twari aingi aria twakiagite no teti wa ihinda riu na maundu maria magithiaga na mbere ihinda riu so as a woman no njuge ni ndahemberirio wega na ni ndatirithirio o wega no uria andu mamenyerete gwika campaign ciina arume atheri arume acio no makoragwo mari aingi no acio mekuhota guikara utuku no acio mekuhota ringi kuhuyuka gukira atumia ndingiuga ni ndaharacirwo as a woman candidate atiriri nyokabi na noguo ndagwita nyokabi mutumia akirugama ni oragio ni muhiku marendogwo nao no na mundu meko na atumia maumeta makinya meru ndoragio ukiuria na ati ona gwakinya no athurwo athie bunge arume no marenda gukurora na karitho kangi. In fact ona ri tuikarite haha he question iroria Njenga na Waihura toria tongoria cio atumia niki aingi yao aria me utetini matiri athuri ni hautima niguo ito ni ciuri ile ciuragio acha hau andu matirauga matondu atimia aingi aria mari utongoria ni ahiku aingi in fact aria nini nio matari ahiku aria aingi ni ahiku ni andu mari micii yao tondu utongoria nigetha uki utongoria wa bururi mundu autagio utongoria ucio haraihu gukorwo wanatuika mutongoria kanitha-ini wanatuika mutongoria itura-ini wanatuika akoni ta ithima wakiri wanatuika mutongoria law society utongoria umaga haraihu na andu makoragwo na micii yao na ciana na muthuri na you know o maundu maria magithiaga na mbere maunduire haria hekete ri ni ati andu mendaga riu muthuri waku na akiumira na ni we siasa citu ri ire nditu tirona tani ona muthuri wakwa nie ndirarugama we ndararugama githi uria utarakirugama githi ndagwikara kando uria urarugama akiumire ari we tondu ni wona agietha giti andu mendaga riu ona akiumire na ni wona akiumira muthie nake handu uriigwa kabiro ni kamukorire uria ni muthuri wa mhesh ugakora tubiro ni tumukore we na ndarakirugama biro no irioka no uri kora irumi ingi ni imukinyeire maundu trai twega akoni andu mararuma aciari ni ukokora aciari ni marumirwo reke andu makarora mutongoria uria urarugama tondu ni ehariirie kunyitana na muingi na gutukana na muingi ri reke arorwa ri we aya angi tondu ni private persons reke maikare na maisha mao ni nyoka biura muthuri wa nyoka biura arugama na giti giki gitiga ikarirwo ni andu eri ikarirwo no mundu umwe koguo hau ni nyonaga andu makihitia kwenda kumenya ona twatimia ona athuri andu ni mendaga kumenya mutimia wake ari ku ciana ciake iriku ithomete atia maundu mamwe ta macio ti mega tondu wira wa utongoria ni wira wa utungata na nie nderutira gutungata anginya kuri nginya kumundu thiaga ugetherwo mururi hau riria kwina rari ugatuika mwanake mwaka ya guoko igura nie ne ngumuhikia we ukanyitwo ni gicanja motari wona riu na ni akuregeire ni agukwamiriire ndarireka you know ukarigwo riu maundu maya ri anake ni hari aiguatimia makauga magakwenda biu na magakiga no riu ri matibatire guthie hau tondu kukaginya gukuonia kiria giturehire gikaro giki turiri ni utongoria ni maundu mo utongoria na cira wa utongoria koguo ni no hoya andu aitu muno mareke atimia marugame tondu thina ungi naguo nyitete atimia ni kana ukurugama kuria waciareirwo kana kuria wahikire ate no wahikire agane ni muranga agane riu ni gite ni kiendirio na guku ke mundu arugame haria kuigwa niho akwenda gutungata no na ke mutimia arugama reke atungate ivakire turauria atumia ni utungata reke utungata ucio woneke na ni ona atimia kuria mutimia nake utindaga akirugamia muthuri wake kundu guothe ati ithwangani arugama geithia andu ningi manyitagwo na muthuri ukaikarirwo mucii wewe utindaga kwa kirugamio arugamagio maruga andu mbere ya andu akarugamia ati riu moere guoko aramurugamia tondu ni arenda kweheria riu arenda kuonania ati kuhikana kuo no kaundu ketuge atiriri kihiko kia mundu ri ti factor ya utongoria factor ya utongoria ni maundu mari ogwika
ungikorwo wina family iragu support gutire kindu kiega uguo na reke njuge ona ithu atimia tukirugama kura iria ubatire kwamba gwetha ya mbere ni iria iri mucii ndukambe gwetha ici ingi tukota kuru ona ndanahe ni murume amba wethe kura iria iri mucii urugame andu a mucii magu support na nä kä hoto kä nene må no tondå gä tä gä kä ona gä tikoragwo kä rä kä a må tongoria tarä u tani ngä rå gama ona tinä ndarugamaga nä bamä itå yothe nä må hä rä ga witå wothe nä wondi itå yothe ta ithuä andå a karima nä twaikarä te mä aka mä ingä må no tå na gä tä gä atongoria kå rä a gwitå thaya koguo rä u nä karima itå yarå gamaga na gä tä gä kä ona kä auma karima gä akieherera andå othe a karima rä u toniä kä eherera koguo ona ithuä tå kä rå gama nyitithania bamä nyitithania kanitha wanyu nyitithania andå arä a magå kuhä rä irie reke wambe wä tä kä rä ke harä a wetä kä rä ka hau itå ra rä hatingä kä aga andå marakå ra no ciaca cia mbeca nacio no njå ru icio mbeca no irä kä ingä rona harä a hagä gå kuhä rä irie marä å ka gå thogotha maå ndå macio nä magå thogotha må no må no må no no å tongoria witå reke tå rorere harä ciä ko cia å tongoria tondå rä u ona maå ndå mamwe ta kä rä a gä tå maga njage kwenda ciaca cio tukå nä njohi tondå nayo njohi ĩrĩ goro ũmenye ũrĩa kũingĩra maũndũ moru noguo nawe campaign yaku ĩkũgĩa goro ũngĩka maũndũ mega campaign yaku ndĩrĩ goro ta rĩu ũngĩingĩra kũgũra njohi na nĩũĩ njohi ndĩkĩrĩ ciringi 2 njohi ĩkĩrĩ goro na ũgĩkahũnia andũ njohi atĩ manyue maigue nĩ maigana rĩu mbeca icio ngĩona nĩ nyingĩ niĩ mbere ndiamenyete thĩna wa campaign ya ũtukũ arabu campaign ya ũtukũ nayo noguo ĩrĩ haro campaign ya mbere kana thikũ cia mbere waingĩra nĩ ũgũthomwo na ihenya ndũrĩ nayo kĩrĩ o mũndũ mũgĩ ũgakora campaign ya ũtukũ ĩna mathĩna mayo campaign ya ũtukũ ĩna nginya rumors mũgokĩra kĩroko ũkaigua ndeto ũtarenda kũigua tondũ rĩu no ta kũrakĩrio ũtukũ rĩ mũtihota gũkĩeheria no campaign njega campaign ya mũthenya campaign ya andũ ega campaign ya andũ ũngĩenderia manifesto ũmenye ũtukũ na ndũngĩendia manifesto rĩu ũtukũ no ũkorio kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrauga manifesto wega miendie muthenya wĩre andũ maũndũ marĩa ũkũmekĩra akorwo nĩ ũrĩmi akorwo nĩ ndũgamaga na gĩthomo mũno akorwo nĩ gĩthomo akorwo nĩ maĩ akorwo nĩ ũkũria nĩ ndendaga mũno mbeca ici ndacokire gwetha cia affirmative action fund ikundi iria ngũmũgwenete cia mami nĩ ndendaga mũno thirikari ĩteithie ikundi icio na he ikundi icio mbeca mangĩhota gũkombithania ikundi iria tweheire ta kĩndũ 200,000 ikũrĩte mũno rĩu in fact aingĩ rĩu maronjorithia kuma 1 million kuma hĩndĩ ĩyo twamahe mbeca icio so niĩ ndatũraga nyendete kaũndũ kau na ngĩthiĩ mbunge ndathiĩte ndĩna rĩtana rĩu rĩa gũcaria mbeca cia ikundi na mbeca cia ikundi cia youth cia atimia na gĩthomo gwitũ nĩ njakĩte ndomu nyingĩ so campaign ĩyo ndĩkwenda ũtukũ ĩyo na ndĩkwenda njohi ĩyo wakora andũ ego maiguithie maũndũ marĩa ũgũthiĩ gwĩka andũ nĩ maiguaga matekũgũrĩrwo matekũhoka tũbeca mũno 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 na nĩ maiguaga piũ piũ na ũndũ ũyũ nawe ũkũmakora kũrĩ iria twĩtaga safe spaces rĩu mũtungatĩri akũhe kanya warĩria andũ thutha wa kanitha akorwo nĩ arĩmi a kahũa ta gwitũ nĩ gũkwa factory chairman areke arĩmi a kahũa rĩrĩa mokĩte ũmarĩrie ũhoro wa kahũa na rĩu ũmenyete kũrĩa gwitũ kwĩna cherry fund rĩu tani tondũ ndĩ wakiri ũgĩthiĩ ũkĩmathomithia ũhoro wa cherry fund tarĩ hĩndĩ ĩyo ndathomithanagia mũno ũhoro wa katiba ĩno njerũ ũthiĩ ũkore andũ marenda gũthoma katiba njerũ mathomithie katiba njerũ ũkĩrĩkia githĩ tiho ũkĩmera na to gũthomithania ndĩrathomithania kanitha nĩ ikoragwo nĩ tondũ nĩ maugaga atĩ handũ ha gwĩka harambĩ cia kanitha kaba kũgũra njohi tondũ matiaragia acio nao matiraria makanitha nĩ njega mũno tondũ kanitha nĩ ũkũheo kanya wĩyarie na kanitha nĩ ũĩ Ngai nĩ wothuraga atongoria koguo kanitha nĩ ũĩ ũguo rĩu kanitha ĩraruta wĩra wa Ngai akorwo Ngai nĩwe amũrĩte nĩ ũgatongoria andũ a kanitha marakindĩra ũhoro wa Ngai harambĩ no ũrĩthiĩ na harambĩ no ũrĩgĩteithia na nĩ tũkwenda ũhoro ũcio wa harambĩ tũũrore mũno tondũ kĩndũ kĩngĩ ndakorire rĩu kũrĩa bunge nayo mũtongoria akaheo so much pressure mbeca ici ahetwo cia ũkũria rĩu akanjia gũcihũthĩra ũru ũmenye mũngĩta mũheshimiwa harambĩ 10 rĩu nĩ ta kuga twambe tũtige gwaka ndomu milioni iria 10 ciuma cia ndomu tũkĩgae kanitha kĩone ũtongoria ũcio ndũgũtũtwara handũ reke twĩtĩkĩre atongoria marute wĩra wa ũtongoria reke mũtongoria na nĩ ndaigua kĩeha mũno tondũ ta kũrĩa gwitũ kwĩna ndomu ĩtarĩkire maĩ matarĩkire thoko ĩtarĩkire project ĩngĩ yambĩrĩirie kĩhata maũndũ macio marahata tondũ mbeca iria cirĩ ho nĩ tũratũma cithiĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire so harambĩ cia kanitha no nyende atungatĩri aitũ metĩkĩre tucoke harĩa twarĩ mwaka wa gĩthurano ona to mwaka wa gĩthurano reke mũndũ arute kĩrĩa Ngai amũhotithĩtie nĩ tũtige gwĩkĩrwo pressure ya kũruta 500,000 na ndũrĩ nacio kana milioni na ndũrĩ rĩu githĩ ti ũgĩũke gũkũ wanjie ukarabati ũcio nĩkuo corruption ĩrĩ na nĩ corruption itũ ĩnyitanĩte na ũtongoria witũ haha nĩ wakinya mbunge kahinda gaku ka mbere no wakinya mbunge no waingĩra kũu nakuo nĩ makinya marĩkũ namo wĩta mũtumia ũgũkora nyingĩ wanjie kwĩyũria ĩkandauma kwa njũngũ rĩ ndoka kwa njũngũ mene nĩma ta ithuona nĩguo twakorire tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep kĩarĩ kĩerũ
katiba ya 2010 ikiuga article 97 2B atimia ya 47 haya koguo riu kwina members aya 290 aria constituency aria thure na riu acio mahanaga tario abunge riu nio acio nio andu moe ni wa bunge tondu nio House of Representatives riu ithuĩ tuoka tugikora gutire mundu ramenya wega turi ha tutire wabici tutire desk tutire kindu twari nakio turia speaker agatwira onani no katiba ndirathoma onani thoma katiba ukigeria kuria president deputy president mai reke tutho I mean kiuria kiu tukumucokeria tuhe itai ona protocol ite cia mbere cia president agicera county ni kwaiga gugitikia governor gitigia senator na ite ingi na kuthutha ukageria kuga ni ndagithurirwo na aya riu hau ni haro kiroko tondu hena kiega na niwe mari guikarira riu we utari na gitwe ni juu yako riu ndio makoheana gaiti na muingi ni ukwiroreire ndwari na thina utahana munyaka riu gukigia michoni ya kiama so o hindi tene alafu umenye CDF nayo tuoka twakora CDF ya 29 MP na CDF riu oya na gucoka mucii umenye ndungicoka mucii utari na mbeca cia kuria tondu andu aitu nao metikitie mutongoria ni gukuria twakorire thina munene muno wa kubunge ucoke ukore bunge eno nitoria Njoki Ndungu jaji awite nita thukuru ya boys uri muiritu ukaingira thukuru ya boys ugakora ko kwanza tika yuraino niyo eri kuo utire ginya ladies mathina maku mambiriria hau ri eno nyumba ndio ifeti muigio kuria nyumba na ndiramenya fiyo muri ona matakimenyaga magutwita atia kana magugwita women rep kana ni county woman kana na niĩ nikio ndendaga ona kuma hindi yo tene tutwike county members of parliament tondu riu kuria ni nyumba ya members of parliament umenye watwika kindu kingi other na member of parliament iyo nyumba ndirakumenya tugicaria speaker witu munyaka speaker agitikira ona ihenya akiuga nie the speaker wa members of parliament mundu wothe uri nyumba eno ni member of parliament riu muturi atweithirie muno by the way tondu ko nie tikirire kugia na members of parliament na women rep riu tugire second level members riu tuge muturi agitikira gutire wadana wa mugongo all me am a speaker of members of parliament na nikio igwari withu tukiita county member of parliament tondu we eta county woman representative urahana to uri mundu ungita mundu wa maendeleo wanawake you know kanyamu kudi fulani uguo na nikio na niona magitangatha matangathaga waheshimiwa na mama county iyo taito ni njuru muno kana waheshimiwa na mrembo wa county you know riu ni weherio ithabu ria waheshimiwa ri we nduriho tuko ni ciugo iria mweheaga mara miji county member of parliament riu tukiugaga Nyeri county ina bunge mugwanja the Nyeri county ina 7 members of parliament 6 from constituencies na mwe wa county magatwika 7 riu ukiaraite ukaraite mugwanja ukimahe kanya kuria bunge ukamahe kanya mari oguo mari 7 members of parliament ni twari na thina wa guceto no wega wa hori speaker etikira ri tutiagitikire time na tani tondu daumite civil society thina uyu ni tuawonete na katiba igiuka na ni twageretie kwira committee ire yathondekaga task force ya devolution hari giti gia thondekwo kira hang tondu riu wathurwo county na nduri connection yaku na county ire ya guthura at all na ni weri woru wa mawakiri maria mari ho makiuga tutiko prescribe twigwetaga ku prescribe ithuĩ twaugaga prescribe what the women rep will be doing muhe wira guku county guku athurirwo magwe atimia ni weri ni athuri marakiandika watho atimia acio moka ni makamenya uria maguikara riu nie ni ndamenyaga kuma tugiuka ni tukagĩa na thina tondu thina uyu ni wonetwo 2010 athuri aria mandikaga katiba na aria mandikaga mawatho makirwo please hari ite mwatiga ihangite reke ite icio igiena itiramenyeka wega itire na role itina athuri ni magwitikira guthoreka gitigia atimia atimia acio moka guku ni makamenya uria maguikara so riu ni twaingira atimia aria 47 twina Gladys Wanga tukimanyitithania tugitwika caucus 47 na kindu kimwe kirahura bunge no muno ino ya 2012 ya 12 ni kwaga caucus tondu bunge na kuo mundu ndaragia ri wiki bunge andu maragia na numbers riu ithuĩ caucus 47 twanyitana tugithi tugicaria speaker na ihenya na speaker ni akiuĩ tondu ni akiuĩ conversation ino yambiriirie mbere ya katiba hituke riu speaker akiuga nie ni ngumuteithia guku as far as you settling in the National Assembly is concerned I will help you tukigia mucemanio ngina president na deputy president na president akiuga nie as far as thirikari yakwa is concerned mugukorwo muri atongoria toria atongoria cio angimariho tayange no riu ona wakinya ona wakora kuguo gakora riu bunge etagwo House of Procedures and a House of Rules
riu ugakora kwina mawatho mangi maigi standing orders kuingira committee iria iri hinya na committee imwe ni stronger than other committees ugakora riu kuu guothe nita is a forest so ni tikaga time mundu kumenya maundu macio mothe arafu riu committee iria strong ni ta budget committee ingi strong ni cia watho committee cia anti corruption public investments committee public accounts committee ugakora riu atimia tondu tutiragituritio tongoria-ini ni tura take time kumenya na nikio ngugaga haria andu aitu ni mareke mubunge agathie miaka 10 miaka 5 ni minini muno miaka 5 ikoragwo iri ya mundu kumenya uria nyumba itwaranaga mawatho na uria mawira marutagwo ugigakinya handu riu ukuruta wira wa development ni wikarangite na tikwenda gwaku kugo mutwiroreri uria uratwirorera ndagaikare guo ecirie tondu ni turatwarire mundu bunge ati riu ni athie na njie kuruta wira uria kwagiriire hena miaka fulani haha ya kwamba guthoma hena githomo arafu ino training ikagwo rita rimwe mwaingira tumitaga induction no riu ugikahota gu command space na floor uria ta Jakoyo Midiwo akomandaga floor na command space na nigetha ono heo gitigio tongoria tondu riu nayo bunge ni ranking members you know bunge ni protocol riu speaker atongoria a nyumba haria majority leader mari na minority leaders icoke yuke ma chairman ma committee na ma vice chairs ma committee icoke yuke mundu wa fourth term mundu wa third term mundu wa second term first term joka nicio cia muico kwanja mono kwanza mono itikoragwo ikiheo space kuria bunge wewe tangirire wambio menya maundu riu no riu ugikamenya ni learning curve ndironire na niwe no gwitu guku gikuyu-ini which is a very strong conversation tufarire kugia nayo kuria kwa tariu Nyanza ungirora Nyanza marehaga andu very strong andu repeat tariu women rep ta Gladys Wanga ni wona ni acokire riu guku gwitu nyere riu ni makubutire riu mundu ungi ningi athia wathome miaka 5 riu tuguturwo tuthomaga kama hau atire waithira twonagia na conversation ati Njenga twitikitie andu itu matitizavete andu ega don't deserve good leaders tomati complain tono korwo hihi kiria marirura gwa kinya hindi ya githurano ri ti ugi ti uhoti ni kanyamu na maheni na turathie 2022 haria mwikwa ukorari gitini miaka 36 haria mundu anakorwo thiini wa memerekia na utongoria-ini ri agikuyu tungimacukira ki no njuge kwenda muno na gukoroka gutire kindu kingi tondu riri waga kurora kiria mutongoria ucio agagwikira rucio warora nda yaku umuthi kiu ngigita ki ti mwendo na mukoroko ni greed na ni twagire nginya gucokanirira tariu ri ni uronire tukigeria gucokanirira turute iratathi rimwe rina maundu tuiguithaniirie o ithuĩ ene tugathondeka mucemanio o ithuĩ ene tukauthoga now what is that mwendo na mukoroko tondu riri kungitua kuoyo mutongoria haha turiri tukuoyo umwe witu no ru ni turemagwo ni kwĩĩtĩkia na kwĩĩtĩkĩra tugakorwo tuikaraga tuikitie ngingo na kuria nja na turutite ruhi kiria kingiuma na kiu no kio turiarira ruhi twikire kanua tumerie tondu na thogothogo iria ciothe twina cio na thaa ici gikuyu-ini ri ti kindu kingi turageria kwirwo tariu kwa muhano ni Uhuru we mwene ndimuete riu ta mutongoria tungikiuga na mutongoria uria ukiri na gaturwa kanene muno wa ruriri ni twikei atiriri nyumba itu 2022 ni igoka ni tuikare ithi tucire ta nyumba imwe kungigakorwo ite ni igakorwo ikigayanwo ri tugakorwo metha-ini ndama ikiarirwo turi na tondu ni tugugutindika ukinye kingiri ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ tugikinya kingiri ugatugaira ki we twateithĩrĩria rĩ tondu definitely ithuĩ twĩna na tikwenda haha census ironanirie rũrĩrĩ rũrũ nĩruo rũrĩ igũrũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ iturwa ikiheanwo rĩ no nginya tugatemaga itemi kuheana no nginya tugaconsiderwo tukiheana at the same time no nginya ona ithuĩ harĩ iturwa-inĩ icio cia igũrũ rĩ twaga kĩrĩa kĩrĩ igũrũ biũ rĩ tugakorwo twĩkĩngĩ kĩrĩ o hau hakuhĩ tũngĩheana kĩrĩa kĩrĩ igũrũ biũ rĩ tugakorwo tũkĩheana kĩu kĩrĩ igũrũ na ithuĩ tũkiuga twaneana gĩtĩ na ithuĩ tũinũkie kĩ tũtirĩ tũretĩkĩra gũikara thĩ kwaranĩria mũkoroko witũ noguo ũgatũrĩa niguo ũgirĩtie ũingĩ witũ ũtuĩke ũtonga witũ tondu rĩrĩ ciana nĩ tũthomithĩtie kĩo twĩna kĩo indo tũrĩ nacio ũngĩcokanĩria kaunti citũ 10 na ongerere ona ĩngĩ ĩmwe nĩ ũgũkorwo tonga witũ twĩnaguo tonga mũnene mũno no tũrenda gũikara ta andũ ahũtu tutongorio nĩ nda citũ twathamie tũnua o kĩrĩa kĩrĩingĩra kanua nĩkĩo tũrĩmeria ũcio noguo thĩna witũ
tugacoka ni undu wa gwitikira gutongorio ni mukoroko na nda citu ri tukarega kuhota guikaraga thi ku groom guikara thi tugacira tukarikanira tukarera tukauga tugutongorio riu ni ndiri twaihura ni twamuthima twoka twamuhana bi twamureka arie tiri ni ahura ngurutuki riu ni tuwi ati gutiri kindu ona ngigakora gitarara gikigayanwo kana nguo nonde na ni njikire thumu ndagetikira guikara thi endie ruriri ucio ni twamuthima na twaiguithaniria uguo no njugi atiriri ucio no guo thina witu ati ni ithu ingi no ni twitikagira kuria gutari na andu aingi kume andu acio anini moke matuhenererie matugure na mbeca tuture na thina na tuture thi na tuture tung'ethanire na turwaga. Asante tondu ni njutwero tuhingiri kiugo oro kimwe tu ungirora census ino ri twi milioni cigana nyokavi niki kiratuma ati turoiga ni ng'ania agoka ndarehe kiria ararehe metha-ini tumwire ona ithu tugakugaira ki andu mena milioni 8 andu akuhoya ite itondu ungirora ntandu marambiria kuga ehe ati ehe gutigakona muiko no ka 2010 uti mundu weciragia ati Uhuru Kenyatta no thuro 2010 2013 agithurwo Mwai wa Kibaki agithurwo jitikitio na 2022 ni muiko kwenda gite tugwikira campaign akira kura milioni 8 igiatuma andu maratinda makiaria na kuria njate ni ng'ania tukagairwo acio matigairwo itiguo njigua tegete gitigira gukwa nyina mundu na gutire kiandike ritwa kiandike gutire kiandike mundu nyokwenda gite kire hari atiriri gute uci muragairwo watu kwa president mutumia deputy president haga tugehe ni ta nyoka vine ndetikira ningaroga magitege president tukirikia tugitiria acha na hau niho BBI ri reke ona tutanamba kurugama giki gia 2022 ke BBI no ya bethondeke maundu tondu ithuĩ ta rũrĩrĩ uguo turauga tũrĩ milioni 10 ni tuheo representation na mbeca iria itwagĩrĩire hau niho twambĩte kũrũgamĩra one person one vote one shilling na hau hena bata mũno tondu kũrĩa gwitũ Nyeri tũrĩ andũ atandĩke tuheagwo bilioni 5 kaunti ingĩ ikaheo bilioni 10 mbeca citũ itigakinya kũndũ guothe tũngĩenda cikinye kũrĩa Nyeri koguo nĩ twambe tũrũgamĩre haha BBI mũgĩkũyũ nĩ ambe menye na BBI no na to mũgĩkũyũ ngema yothe reke maũndũ maitũ macio twarĩrĩirie kĩnoru akorwo nĩ ũhoro ũyũ wa ũrĩmi nĩ ũheo mbeca kuma 35% ya mbeca nĩ irio ũrĩmi nĩgetha kahũa cai waru iria maundu maria mothe twina mukurio gikuyu-ini mathondekwo akorwo ni youth aitũ akorwo ni atimia koguo riu haha BBI tungiamba tuharikie wega ri na giti kiria kia haria iguru kiararamio hanini ite igire nacio no nini ite icio ingituika ithano ri riu hau niho tugoka tucire tumenye no witu kuingira hari ite icio ithano Amerika irakugaite uguo ni reke njuki wire Afrika nini kena economy kareku watho naguo ri watho ri uthiaga watho uhandagwo tĩri-inĩ ũrĩa wagĩrĩire rĩu tĩri witũ wa Kenya tiguo tĩri wa Amerika ithuĩ tĩri witũ wĩna kabira 47 niona we jibiria arume na atumia kũrĩ maũndũ turatwarana no kũrĩ mamwe namo no nginya makorwo marĩ local tumetaga context ya gũkũ gwitũ Kenya na Kenya tiyo America na Kenya ti South Africa no andũ aitũ reke ndimathaithe hau ha BBI tondũ hena maũndũ mega ũhoro ũcio wa atongoria arĩa twagĩrĩire kũheo namba itũ na mbeca iria twagĩrĩire kũheo reke twambe twĩmenye hau na atimia marĩ o hau BBI-inĩ yo no o hau ite ici cia gũthukio tũtigũtigana nacio nginya rĩrĩa tukahota gũthurwo. Asante turikiria hau andu marauga haha ati he rekei magiukaga mugatwiraga mbere niguo tukera airetu aitu na atumia aitu mathikiririe na meru matikameno na omemene atumia na no mutumia tuonete hindi iria atumia mahotire kuingiririo uhoro-ini wigie guthondeka maundu ma atumia noguo mutumia hotire kwihanda ona riu o uguo turauga mutumia ndagetikire guikagio na haha thutha na kiagaikaraho nio imire tuthie twi hamwe o uguo twarire kirathi woika na maguru make ni etikiro na gwakinya ni uhoro wigi utongoria akorwe haria mbere nigetha kaundu gaka gagutwika twiragwo ati mutumia niwe thu ya mutumia uri ungiri urorage wonage ona kokau ni tuire tuturundirera na amanyina matu na aciari atu urorage wonage no arume moigaga ona riu hanjiguire no njenga ukoigire ati atumia ni thu cia atumia ari angi twendane na turore uria acucu aitu hindi yo ya tene macucu macucu mekire mahota kunyitana mari ta atumia na meitikie na meitikire matige kwirora ta atumia merore ta andu na part of the society na hau ha BBI uririkanagia andu atwaragiria ruthiomi ruru turaria tondu marerwo turaikara tukerwo ati ni andu turethera iti mukamera atiriri hakinya hau maiguithio ati kau niko tukeho ati ithinjagirwo murwaru igakorwo ngiwarwarite ki tana icio kimi etago director yes
wa Kenya Industrial Estates. okay Tunakuza viwanda. riu jenga kaganda karia gaitu ka waru Igirai mbeca. mundu atuhe mbeca cia gukithondeka kiganda ningi commissioner no wakiri na horo wa Sheriff no turiki waria twacokia ngatho tumana Priscilla Nyokabi Wanjiku wa andu akuru ni akugeithia thaithika muno na ningi oithirando marauga kuria Gatumbo Massive ati na to ni tukuragia kahua twire Priscilla atiriri athie athikiriria arimi akahua kangi mako utuma maranjiriria atiriri handu ha guka gukombithio cherry advance mbeca icio ni ihuthirwo gukiria kahua karia gakuire. Okay, thank you. Kwa ini tugukorwo na Professor Ngoe Njoroge hamwe na Michael Njenganani na kiugo kia mwathani Isaiah 50 guku twathomire kiugo ma haha no hotu mwegita Isaiah 50 kama harika 11 koiga atiriri inyothe aria mubangaga mibango ya kuonoha aria angi mibango iyo yanyu niyo ikamunoha mwathani we mwene niwe ukuhingia uguo mukahurwo bara njuru muno na nikire gitinie na mwathani ati mukahurwo bara njuru muno nitureta waithira atwire maguna ngui muraroira niki ndira mukimeta fuete agahasi agadoi gitumone ovocado turikiria no tugi atiriri murimi ni mundu na broker no mundu na kwa murimi gukirio ona kwa broker kununge gitu asante ngatho nyingi muno turikirie hau na ni wega tukaririkanagia andu aitu uhoro uyu wigie BBI rekei tunyite na kinyi muno tuthikiririe na turore na tumenye niki hau thiini wa BBI yo ndikania ati ni kwari muthuri umwe wari na muiritu muthaka muno muiritu wari muthaka sana no riria muiritu ucio okire kugurwo ri ya muiritu ucio okire kugurwo ri aria moka kugura muiritu makithie makiaria uru wake muno wani munoru ona jarumio yake ni agwikirwo tiama ona njwirio yake tiria twendaga cia kimira no muiritu we muthaka muno riri ringi muiritu akiheanwo tuhu uingi wanyu ri no avure tago Michael Njenga mutindie thayo mongirore gukumia nake Jehova Ngai amurathime.